Mbura nĩ thimbaga na ndiure, nake mũrĩmi nĩ arĩmaga akahanda o ũrĩa kwagĩrĩire no ndagethe nĩ kumana na kũnyamario na kũnyarirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Hihi nĩ ithuĩ tũingĩrĩte kwĩ nyamũ kana nĩ nyamũ cingĩrĩte kũrĩa tũkoragwo? Ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra nĩ kayũ ka mũrĩmi. Njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital. Mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ngwenda twarĩrĩrie hihi we wananyamario nĩ nyamũ cia gĩthaka. Nĩ ũĩ hihi mũndũ wananyamario nĩ nyamũ cia gĩthaka akahanda na ndagethe? Nĩ tũkwenda tũranie kĩũria gĩkĩ, no wagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩehehera kana twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩikarania atĩa? Studio ndĩna ageni erĩ, ndĩna ofisa wa Kenya Wildlife Service arĩo makoragwo makĩgitĩra nyamũ cia gĩthaka. Nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria nĩ mawatho marĩkũ mekuo bũrũri-inĩ nĩgetha kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka gũtũnyamaria, na ndĩna mũrĩmi wananyamario nĩ nyamũ cia gĩthaka. No nĩ ngwenda wĩrorere riboti haha, tũgĩcokereria nĩ tũkũgĩa na ũtaũku makĩria. Bũrũri wa Kenya nĩ mũtanahĩre na nyamũ mĩthemba mĩingĩ iria ikoragwo ikĩgucĩrĩria agendi arĩa marehaga mbeca nyingĩ kwĩ bũrũri. No nyamũ ici nĩ ikoragwo irĩ kĩgio kũrĩ arĩmi, gũthũkangia mĩmera, kũraga na kũrĩa mahiũ mao, ona kũguraria na kũraga arĩmi. Kuangalia nyuma nikastuka, nimeona ndovu ikiwa nyuma yangu. Sasa ndio hapo ikanishika, ikanirusha ya kwanza mbele. Halafu ya pili bila ilifanya siwezi nikakumbuka vizuri. Imwe ona irutaga mbembe ikũmbĩ. Ilikuja ikabomoa huko. Peji. Mimi nasema Okai. Netokuide. Sasa watoto wetu hata hawezi kusaa. Wakati wote ni kutoka kwa nyumba kukibizana na ndovu. Wanawacha mabibi yao. Na tunahitaji hawa wasae, tunataka watoto wao. Tunataka kuona wajukuu wetu. Sasa watasaa wakati gani, na kila wakati usiku na mchana wako ije? Hihi twagĩrĩire gwĩka atĩa nĩguo tũikarania na nyamũ ici? Nĩ mawatho marĩkũ mekuo ma kũgitĩra arĩmi kumana na nyamũ cia gĩthaka? Nyamũ nĩcio cingĩrĩte kũrĩ andũ kana nĩ andũ maingĩrĩte kwĩ nyamũ? Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana. Thank you. No nyende ũgeithie mwĩroreri na umwĩre wĩtagwo atĩa na umĩte ku? Mwĩroreri nĩ ngũkũgeithia, na niĩ nyumĩte North Kinangop. Njĩtagwo Geoffrey Kariuki Waweru. Nyumĩte North Kinangop itũra rĩa Engineer o harĩa Mũtamaiyũ, next to Mũtarakwa Forest. Na twĩna kĩrauni mũthenya wa ũmũthĩ studio. Tareke makũmenye matananjũria kĩrauni-inĩ gĩa kĩũrĩmi-inĩ. Mũrĩega, kwa marĩtwa njĩtagwo John Kagwe, na ndutaga na Kenya Wildlife Service gũkũ Nairobi, headquarters Lang'ata. Na tũgakena mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ gwĩtĩkĩra. Officer John, kĩũria kĩa mbere, nĩ wona ũrĩa arĩmi maragiĩka ũrĩmi-inĩ wao, atĩ ona kũrĩma no he mũndũ ũngĩ ũroka kũrĩa. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo na mathĩna ta maya? Wa mbere, thĩinĩ wa bũrũri witũ kuma 1963, Ngai nĩ atũrathimĩte tũgathiĩ tũciaranĩte, na area nyingĩ tene in the 60s, 70s na 80s yarĩ gĩthaka kũndũ gũtarĩmagwo. Rĩu kuma twambĩrĩria horo wa gũcaria ithaka njerũ, rĩu nyamũ nĩ irakorwo na igĩthumbarana na arĩmi. Kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria na nĩ ngwenda gĩkorwo kwĩ mũrĩmi witũ, nĩ inyuĩ mũingĩrĩte gĩthaka kana nĩ nyamũ ciũkaga kũrĩa mũrĩ? Nĩ nyamũ ciũkaga kũrĩa tũrĩ. Tondũ kũndũ kũrĩa mũikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Mĩaka mĩingĩ. Mĩaka mĩingĩ. No nyamũ ici nĩ ithiaga na mbere na gũkorwo. Ũguo nĩ kũregana ũraregana na officer atĩ nĩ wongerereku wa andũ ũkoretwo ũgĩkorwo ũkĩingĩrĩra kĩrĩa nyamũ-inĩ? No amenya population, in short, population iyo nĩ ĩrathiĩ igũrũ. Na ũrĩa ĩrathiĩ igũrũ akorwo nĩ mũthuri ũrarĩ na kamũgũnda. Kamũgũnda kau gakĩgaĩtwo gagathira. Gakagaywo gagathira. Ũguo na in short kũrĩ ona ciana nacio irathiĩ kũingĩrĩra kũrĩa nyamũ irĩ. Na rĩu officer, andũ no kũingĩha maraingĩha.
hihi kai gutari mitaratara ya gukorwo igithaitira mioyo ya andu kana aremi kana nyamu ici gutiri mitaratara ikoretwo igitwo ne thirikari nigetha gukorwo tugiikarani hamwe kwena mitaratara ya guthondeka gwikira waya ya thitima negetha nyamu cia githaka itigathii migunda na itigathii gwa community kuria gutekiritwo waya riu ta Aberdares yothe ni thirurukitio ni waya ya thitima makiria kilomita 400 kwena kundu kungi community marahuthira na tutanathie njira cia kugiririria nyamu ici no nyende kumenya ni matura mariku muno makoragwo makigumirwo ni ngucanio ino ya nyamu na andu ni ta matura ta maria makoretwo ha kaingĩ nĩ national parks iria nene rĩu ta Tsavo, Aberdares, Mount Kenya ona mũthuri ũyũ nĩ agũconfirm mũthuri ũyũ nĩ wa mwena wa Aberdares area ya Narok nĩ tũĩ Masai Mara ndĩrĩ waya cia thitima tondũ rũrĩrĩ rwa Maathai acio makoragwo makĩiga mbũri na ng'ombe na hamwe na nyamu cia githaka ona kuma tene matikoretwo na thina muno tiga miruthi ikiuraga ng'ombe cia miruthi ne korwo ikiuraga na murimi witu muthenya wa muthenya no nyende atwire hihi ni nyamu ire kuciana kunyamaria kana na mwikaga ate mwigitagira ate kuma na nyamu iria njogu njogu ka kuingira muguro na nduri kindu ngitigeria akoro ni kiria warima cio kana amenye iguka ire flock ikiruru kinene ukarima kimera kigima na ndurie kindu utuko mwe igoka kunyamaria ikaria na matha na njogu ici ciokaga ri nari ni iria kuringanagia na mwaka o rimwe ta kuria gwitu ira ikurukaga July January July igakonira ikuruka na tukirora mweri uria wa July nirio bebe ikoragwo ikiumiriria ikiumiriria guo riu ona itari ngethe officer no nyende kumenya njogu ici kai ikorwo igithama kuma itura rimwe igithie riria ringi na ni ate tungika ta thirikari ni ate tungikorwo tugika kiu ni kiuria kiega tondu njogu wa mbere ikaraga miaka 65 miaka 65 na egeraga auguo muthuri agweta ikoneria agweta mweri wa mugwanja o mwaka mweri wa mugwanja na mwaka igerere hau koguo ni kindu ikoretwo igika kwa miaka ria keri auguo twagweta na mwambiriria ati kuria kwari ithaka riu ni kurime riu ithaka irathi inyihite na hatire na thina muno no mwaka twe kiria tuige mikakati ya kugitira na kunyihia hadhara na riu tondu murimi to ni aratwira njogu ni ciokaga na igatharikira mugunda wake hihi ni hadhara iriku we ta murimi ukoragwo ukigerera kumana na kunyamario ni nyamu iria ni ona irio ndungiona ona cia ciana ona ingia gutindika nigetha ukorwo wina irio cia ng'ombe ciaku kana ng'ondu itigukinyaririka rimwe riu yo hathara yo riu ya kurirwo irio icio ni nyamu te kurimeire ati we no kurima na kio ngiagoka ona ti afadhali ng'ombe ĩrĩa ũrakĩrĩa mahuti macio mikamaga riu njogu ĩrĩ gũka kũrĩa ĩgũkerie na ndĩrakamwo na ndĩrĩ kĩndũ ĩgũgũtigĩra kũu gwaku tiga hathara ndũkĩmĩruta rũa riu riu tigũgũtunya iyo to ũrĩa kĩmũici kĩngĩũka gĩgũtunya gĩkĩndũ gĩgũtigagira na kĩũria gĩkĩ nĩ ngwenda gĩthiĩ kwĩ officer witũ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoragwo wĩhokete mũno rũhonge rwa ũrĩmi atĩ nĩruo rũkoragwo rũkĩhe andũ aingĩ irio nĩruo rũmaheaga mbeca na nĩruo rũkoragwo rũgĩkũria bũrũri na rĩu rĩrĩa arĩmi aitũ marathiĩ na mbere na kũnyamario nĩ nyamu nĩ kuga maũndũ maya marakorwo magĩtwara bũrũri ha nyamu nĩ yamacokia thutha na kwena committee thĩinĩ wa the 47 counties ira deal na county wildlife conservation and compensation committee riu committee nĩ kuga ate uguo na gikuyu nĩ kuga ati kwena
kwina committee yagirire kurora thĩinĩ wa county ciothe yagirire kurora uria mangĩkorwo na mibango ya kunyihia na gucoka kuriha arimi aria manyamarĩtio nĩ nyamũ ta ici. Hihi tukiuria mũrĩmi ta witũ ona tutanathie nĩgetha atathothagũthĩrĩre, inyuĩ mũrĩ mwariho ona rĩmwe rĩrĩa ũnyamarĩtio nĩ nyamũ ici? Acha ndũrĩ waigua ona ndi waiguĩra maũndũ mau haha na no twende tondũ nĩ njũĩ he mwĩroreri ũratwĩrorera hwainĩ wa ũmũthĩ ũtũthathaũrĩre kaunti ici kũringana ta rĩu tukĩrora kaunti ya Nairobi marĩa me Nairobi timo mathĩna marĩa me Kinangofu, mathĩna marĩa me Kinangofu tio mathĩna marĩa me Meru. Hihi kaunti ici nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ciagĩrĩire nĩ gũkorwo ikĩoya nĩgetha ikorwo ikĩnyihia ngucanio ĩno ya nyamũ cia gĩthaka? Nĩ wega mũno committee ici nĩ njĩrũ rĩu ciĩna mĩaka 3 na no marathiĩ na mbere kuona ũrĩa makũrutithania wĩra na arĩmi kũrĩa. Na ngacokia ngatho tondũ nĩ ndĩrona ciũria nĩ cianjĩtie kũingĩra na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkunda tũmaĩ twĩ haha. Mũthenya o mũthĩ mwĩroreri witũ tũrarĩrĩria nĩ gĩtango kĩrĩkũ ũkoragwo ũkĩgerera kumana na nyamũ cia gĩthaka, na kĩũria gitũ kĩa ũmũthĩ nĩ hihi we nĩ mũtangiũko ũrĩkũ, nĩ mathĩna marĩkũ kana nĩ kĩgio kĩrĩkũ wanakorwo ũkĩgerera nĩ ũndũ wa kumana na nyamũ iria cia gĩthaka? Tũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ namba itũ ya SMS nĩ 21182 igĩrĩ 1182. Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter tũkũhũthĩra #kayukamũrĩmi. Nĩ tũgũcokereria ihinda rĩtarĩ coho. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera hwainĩ wa ũmũthĩ. Haha nĩho tugaga nĩ kũramata mĩgũnda itũ na njĩra iria ciothe tũngĩhota. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria nĩ mĩtangiũko ĩrĩkũ we ũkoragwo ũkĩgerera kumana na nyamũ cia gĩthaka. Studio ndĩna ageni arĩa marathiĩ na mbere na gũtũtaũrĩra. No nyende kũigua mũrĩmi witũ hihi mũkoragwo mũkĩhũthĩra njĩra irĩkũ nĩgetha ofisa akorwo nake agĩtũtaũrĩra na kinyi nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũteithĩka cia kũgiria nyamũ ici cingĩre mũtitũ kana cioka mwĩkaga atĩa? Tũgũcihũra na tũcihũraga na ngũgũ na kana nĩ mwaki ũtukũ hĩndĩ ĩyo tarĩu hĩndĩ ĩyo njogu ciokaga mũno twacingataga na marebe. No rĩu unfortunately thirikari ĩrĩa ĩrĩ ya Kibaki nĩyo yatwĩkĩrĩire waya. Na rĩu rĩrĩa ũraingata nyamũ ici na marebe nĩ wĩra wa ũtukũ ũraruta? Nĩ wĩra wa ũtukũ. Mũthenya watinda ũkĩrĩma na rĩo ũtukũ no marebe? No marebe. Rĩu ona ndũngĩona time ya gũkoma. Na nĩ tũkũiguĩte mũrĩmi ũrauga atĩ ona anake matirona mathaa ma gũkorwo na family ciao, na hihi ofisa no ũtũtarĩrie na kinyi tuge mũciĩ nĩ mũtumia ũtigĩtwo ku, mũthuri nĩ athiĩte kũruta wĩra handũ hanene. Hihi nyamũ ta ici ingĩũka rĩ, mũtumia ndakũrekereria nyamũ ciothe cingĩre mũgũnda nĩ akana kũhota kuoya marebe marĩa? Kũrĩ angĩ nĩ mahotaga, kũrĩ angĩ lakini aingĩ ũguo wagweta matikoragwo na hinya ũcio nĩ ũndũ wa ciana, atinda mũgũnda, atinda mawĩra marĩa mangĩ ma gũtaha maĩ na kuna ngũ, koguo hau nĩ makoragwo makĩhatĩrĩria. Na tukirora kĩgio kĩrĩa gĩkoragwo harĩa hau tarĩu twagweta cia mũtumia ndokorwo akoragwo ehokete mũgũnda wake kũhũnia ciana ciake na kuona ona tũbeca angĩhota gũthomithia ciana ciake. Rĩrĩa nyamũ ici cioka ciathũkangia irio ciake nĩ kuga ona ciana ciake no ciage gũthiĩ thukuru wega. Na ona tukirora maũndũ ma gũkũria wa itũra ndigwĩciria nĩ mũkoragwo na mahinda ma gũkũria itũra rĩanyu ũkorwo ũtukũ wothe mũrario cia nyamũ rĩtingĩkũra. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mũkoragwo mũgĩkora kĩrĩa tũtakũhũthĩra marebe, hihi nĩ njĩra irĩkũ mũkoragwo mũkĩhũthĩra cia kũingata nyamũ iria? Cia kũingata nyamũ iria rĩ, rĩngĩ nĩ kũĩkaine kwĩ mahuti. Kwĩ mahuti rĩngĩ sometimes makoragwo me manungu. Kĩmũrukĩ kĩu kĩngĩ gĩtangĩendekana nĩ nyamũ. Macio rĩu nĩmo mahũthagĩrwo gũcingata kũmacina kũmacina makanunga ũru rĩu itingĩkorwo ikĩenda gũka. Na kwĩ mũrĩmi tũraragia nake aranjĩra atĩ we nĩ aigaga njũkĩ. Hihi njũkĩ iteithagia atĩa ofisa tatũtaũrĩre? Gũtirĩ kĩndũ njogu ĩtigĩrĩte ta njũkĩ tondũ njũkĩ wa mbere ndĩramĩona
na Njogu na nĩ kĩũmbe kĩnene gwĩtigĩra njũkĩ. Ĩngĩratho iguaga ruo mũno ona ndĩendaga gwĩciria rĩa kerĩ nĩ kũra ciũraga. Nĩ kũra ciũraga. Ũguo mũrĩmi ũrĩa angĩkorwo harĩa he mũrĩmi ũgiyĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, hihi we no ũmwĩre agerie njĩra irĩkũ? Aige nĩ mĩatũ ya njũkĩ na agerie kũhanda biribiri. Ngui cia ici mũrĩmi ũyũ witũ aratwĩra arĩithagia rĩ, iteithagia atĩa ũrĩmi-inĩ wake? Kĩndũ njũĩ nĩ ngui icio nĩ ihotaga kũmwĩra thaa iria njogu ama nyamũ cia gĩthaka nĩ ihotaga kũigua iti cia gĩthaka akamenya kĩagokĩra. Na rĩu inyuĩ mwĩta maofisa kana mwĩta thirikari nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũigĩte nĩgetha kũgitĩra arĩmi, tondũ njĩra icio ciothe ndĩraigua nĩ ta cia kũgirĩrĩria rĩrĩa nyamũ ikinyire mũgũnda? Nĩ njĩra irĩkũ cia kũgirĩrĩria nyamũ itanakinya mũgũnda? Nĩ tũkoragwo na mobile patrol team ĩhotaga gũthiũrũrũka na nĩ ngwĩciria nĩ tũgũtigĩra mwĩroreri witũ nĩ tũkũmũhe namba thaa iria kwĩna angĩhũra namba icio timu ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩ makwĩrwo nĩgetha mathiĩ mamo. Na he mũrĩmi ũratwĩra etagwo Mwangi kuma Kabaru, arauga ndarĩ ona maofisa aya mbere ya nyamũ ithũkangĩtie mũgũnda wake, nĩ mokaga gwakwa ciathũkangia. Nĩ ũhoro wa ma? Kana hihi twambe tũigue kwĩ mũrĩmi, hihi kwanyu ũrĩmi mũkĩrĩma kũrĩa nĩ mũmonaga mbere kana mũmonaga thutha? Aya nyamũ ko ngĩkĩmona mationekaga acha nĩ hinya mũno. Ofisa no twende kũmenya maofisa makorwo makoragwo ku county ici kana makoragwo kana gũkorwo na ofisa o ũmwe? Hau nĩ gũkũringana na area tondũ tũrĩ anini wa mbere na tũkoragwo thĩinĩ wa Kenya 8% nĩ national parks na national reserves. Koguo nĩ ku appreciate nĩ area nene mũno. Kaingĩ nĩkĩo mena mangĩkona namba icio nĩ makũhota gũtwĩrĩra. Kĩndũ kĩngĩ njogu iria irathumbũra mũno nĩ irekĩrwo nyamũ cia satellite, rĩu tũkahota kũmenya harĩa njogu rĩu tũgathiĩ mbere ona kaingĩ matikoragwo makĩmenya area ĩrĩa njogu itara. No twende kũmenya namba ĩyo tũkũhũra nĩ ĩrĩkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩnengira mwĩroreri witũ, no ũngĩkorwo nayo no ũtũgwetere. Na ofisa ũgĩetha namba yaku no nyende kũmenya mũrĩmi witũ hihi rĩrĩa thirikari wanjĩra kwanyu nĩ mwekereirwo thitima no nĩ inyuĩ mwekĩrire kana nĩ thirikari wekĩrire kana nĩ atĩa gwathiagire? Nĩ thirikari yekĩrire rũgiri rũrĩa rwa kũrigĩrĩria nyamũ ici nene. No rĩu problem ĩrĩa ĩkĩrĩ hoi harĩ ingĩ rĩu yekĩrwo gatagatĩ ka mũtitũ. Rũgiri rũrĩa nĩ rũratigia mĩanya? Ti rũgiri rũratigia mĩanya. Distance ya kuma harĩa mũndũ arĩ nginya harĩa rũgiri rũrĩ nĩ 2 kilometers. Hena diameter ya kĩndũ 2 kilometers. Hagĩtigwo harĩ o mũtitũ kangĩ kena nyamũ ingĩ. Rĩu rĩrĩa mwaki wekĩrirwo onire ikĩhingĩrĩrio gatagatĩ ka rũgiri na andũ ti hau. Na ofisa haha nĩgetha tũthathaũrĩre rũgiri rũrũ rwĩkĩragwo atĩa na nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ, tondũ arĩmi nĩ maragiĩka kũringana na SMS iria ĩraingĩra, arĩmi nĩ maronania nĩ maragiĩka kuma matũra mwanya he mũrĩmi ũrauga Narok atĩ twanjirie gwĩkĩrĩrwo rũgiri rũrũ mĩaka 5 mĩthiru no rũtirĩ rwakinyanĩra. Kaĩ rũgiri rũrũ rwoyaga ihinda rĩigana atĩa nĩgetha rũkorwo rũgĩkĩra? Wa mbere rũgiri rũkoragwo rwĩ goro mũno. Nĩ gwaka bara lakini ti goro ũguo. Ĩyo nĩ ya mbere. Ya kerĩ rũgiri ona rwakwo no mwaka rũkorwo na team ya maintenance. Nĩ ta ngari njerũ no mwaka ĩgacenjio tairi nĩ ithiaga igathira. Koguo hau niho akoragwo na challenge ya gũkorwo na adequate funding. Aya
na no twende tumenye ugituhe na mbeo no twende tumenye hihi tugwika atia nigetha tuhote guikarania na nyamu ici tondu ugithikiriria murimi uyu ungirora SMS iria iraingira muthenya wa umuthi arimi ni maragiika twike atia tukuhota kunyitanira atia nigetha tuhote guikarania hamwe ingicokera haria gugwetete County Wildlife Conservation and Compensation Committee twina sheria njeru ya wildlife conservation ya 2013 effective tariki na ni undu wa mathaa no nyende ukorwo ukirikiriria riu nginya hindi ria magakorwo facilitated riu acio nio gwiciria augo twagweta area ni nene na ithaka irathie ikinyihaga na arimi marathie makiingihaga utuhe na mbeo nigetha tukorwo tukimenya ni hatukuona uteithio tondu ndaigwa wagweta kinya arimi ni makoragwo makiriho nigetha tukorwo tugikora uguo tuthomere na mbeo na ni tugukorwo gwiciria no namba niyo eno ndiraneho haha ni 0800 ugikorwo na karamu na ni namba ukorwo ukiona haria TV ni yaku ni 0800 597000 na beno ndirerwo ni ofisa ati na beno ndire marihi uguo ungikorwo ukihura ni ugukorwo ukinyitanira na ofisa uria ugukorwo agiguteithia tondu no kinya tumenye uria tuguikarania na nyamu ici gacokia ngatho kuri ageni akwa muthenya wa umuthi gacokia ngatho kuri we mwiroreri wetikira kunyitanira na ithu muthenya wa umuthi na ririkana haha no kuguria tuguragia maundu maria matwigie nigetha ukorwo ugithie na mbere na gututumira SMS na ithu nituguthie na mbere na guguteithia maofisa na bade nao dinayo nigetha mathie na mbere na gutuhe umenyo makiria uguo hura na mbeo ugikorwo wina gathina gothe ungienda guteithiririo muthenya wa umuthi tugukinyia tafarira hau na ngagutiga na uge wa umuthi ati ungikorwo haria hihi ni urathie kuhura njogu hihi ikuingatithie we ungihota ruta kagoti karia winako kana ungikorwo na furana mirute umirekie na ungiona no wirothi na mbere na guka ta menya ndugatengere na njira straight ndugathie na njira igananirie geria ta urathie na zigzag na ni uritu wa nyamu iria ni ugukorwo ukigiririria ikorwo igikunyita ni ngukinyia tafarira hau gacokia ngatho cia mwanya ukinyagia muthenya wa rucio ngagutiga na thayo urorima gukumia.